Mũtigairĩ Cyrus Kĩirũ Mwangi ũrĩa ũrananagio ta Kĩirũ Mbembe arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ĩmwe mũciĩ wa Nairobi kũrĩa ararigitagwo ndwari ya ihinda iraya gũkĩrĩkana ararĩ na kansa ya ini. Nginyagia kũhurũka gwake ararĩ MCA wa wandi ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na athurirwo nĩ mũingĩ wa Gaturi na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Njĩre Murang'a County Assembly poleni sana na andũ othe a Murang'a na nĩ tũĩ maũndũ macio mangĩ nĩ tũkũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Kĩirũ nĩguo tũtigĩrĩre ũrĩa bamĩrĩ mangĩenda nĩ tweka nĩguo tũhurũkie Kĩirũ na thayũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ a nyũmba yake makĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũreheanĩte harĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrarũgamaga na uge na ũcamba mũnene harĩ kũng'ethanĩra na kũrũnga thirikari ya kaunti ya Murang'a harĩa yogoma. Mũthuri ũrĩa ũĩkaine mũno nĩ kũruta wĩra na nĩ mũndũ ũrarũgamaga wega mũno na nĩ mũndũ ũrarĩ na qualities njega mũno. Mũndũ ũngĩrahotire na gũtuĩka mũmbunge na athiĩ na mbere nginya atuĩke ngavana. Kwoguo nĩ twahutio mũno ta aikari a Gatanga na nĩ twatũma rambi rambi citũ kũrĩ andũ a family na andũ othe a Murang'a. Tũkũmũririkana tondũ ndigwĩciria harĩ MCA ũngĩ ũrarĩ na mũrũgamo thĩinĩ wa Murang'a County na ũrarĩ na ũrũme na kwaria ta Mheshimiwa Kĩirũ. Na Ũrũme ũcio wake nĩ ũratũmĩte akorũo agĩka maũndũ maingĩ ma gũtetera Wanjikũ, na ma gũgĩtetera waraganu, na wa gũtetera haki, na nĩ tworĩrũo nĩ njamba, njamba tũroĩ atĩ nĩ njamba ĩreheanĩte wĩra-inĩ wa mũingĩ. Meharĩrĩria ma ũrĩa MC ũyũ agathikwo nĩ mambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.